Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaũntĩ ya Kiambu nĩ wamũkĩra motungata mothe na njĩra ĩgwete, kiumia-inĩ gĩkĩ thirikari ya kaũntĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩnyagia maabithaa ayo matũũra-inĩ kũmũrĩka ũrĩa andũ makoretwo makĩrĩha magoti matũũra-inĩ, o mwena wĩrĩgĩrĩirwo kũruta riboti yao nĩguo makinya marĩa mabatiĩ matacũkio. Tũrenda gwaka mabarabara na nĩ twambĩrĩirie, nĩ mũrona barabara iria tũraka, na tũrenda gwaka barabara ward ciothe citũ 60, na tũtangĩhota gũkorwo na revenue ĩrĩa yagĩrĩire, tũtingĩhota kũmwakĩra bara kũringana na ũrĩa mũngĩenda. Mawatho maitũ nĩ mega na nĩ maiganu, na nĩmo tu twagĩrĩirwo kũ make sure nĩ twamarũmĩrĩra wega. Kaũntĩ he handũ yabĩrire nĩ kũremwo nĩ kũrogota igoti ũrĩa kũbatiĩ, ĩkĩandĩka arata, na arata aya yandĩka rĩ, magakoragwo atĩ mena arata biacara-inĩ. Koguo mũthenya ũrĩa aroka kũrora kana nĩ oete igoti rĩ, ũgakoraga mũndũ ũcio nĩ amũhũrĩra thimũ amwĩra nĩ tũroka gwaku kũrora kana nĩ ũrĩhaga igoti. Koguo definitely mũndũ ũcio nĩ kũhinga ekũhinga wĩra ndegũkorwo. Mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũinĩkĩrĩra ũmũthĩ matũũra-inĩ, maabithaa aya matũnganĩte na ahũri biacara oro hamwe na mũingĩ wa matũũra kũmatia ũiguano na ndũgũ gatagatĩ kao oro hamwe na kũmataara bata wa kũrĩha magoti matakũrũmĩrĩrwo nĩguo kũmateithĩrĩria kwamũkĩra motungata hatarĩ mũhĩnga. Nĩ tuonete our revenue is not where it's supposed to be. Revenue itũ ĩ thĩ mũno, na onayo nĩ tũrageria kũmĩambatia tondũ we are collecting less than half ya mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩona. Noguo twathiĩ round, andũ may be very willing kũrĩha mbeca icio, koguo cia licenses. Koguo nĩ tũramenya nĩ tũkũhota gũkorwo na revenue nyingĩ nyingĩ, nĩgetha tũhote na ithuĩ kũmahe services iria magĩrĩirwo nĩ gũkorwo menacio. Korwo thirikari no ĩhote kũrora ta rĩu ta acio arĩa mataimaga hwaĩ-inĩ, thirikari yainũka, andũ a kanjũ mainũka, magoka makaihũra gũkũ taũni, makaiga indo ciao. Na rĩngĩ arĩa mendagia irio gũkũ, arĩa mendagia irio, ũgakora mũndũ ndekwenda kũiga kamũkawa tondũ nĩ egwĩtio nĩ kanjũ, agoka na tũirio twake arugĩte akehitha handũ, nĩwona? Ũngĩruta igoti, ũngĩrutĩrwo wega, ũkona mũndũ ũcio nĩ mũraria nake, agoka agakwĩra kũhana atĩa, biacara yaku ĩhana atĩa, haha hakinyĩte atĩa, andũ nĩ mekũruta na makonagio na kũgĩage public participation, kuonia atĩrĩrĩ, kũhũra biacara ĩno ũrahũra ĩ, nĩ right yaku kũhũra biacara, na niĩ nĩ right yakwa gwĩtia mbia na ndĩragwĩtia gĩtũmi no na mbia nĩgetha tũtwarane. Thirikari ya kaũntĩ ya Kiambu nĩ ĩthundũrĩte njĩra cia kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩha magoti nĩguo kũnina ungumania oro hamwe na wara ũrĩhi-inĩ wa magoti. Nĩ kuga twĩna mawatho maiganu marĩa magũtwĩtĩkĩria tuoe igoti. Koguo rĩrĩa mwatuona tũgĩthiũrũrwo nĩ igoti rĩa tĩri, hena watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra. Okorwo nĩ igoti rĩa mĩako, he watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra. Okorwo nĩ kuoya mbeca cia ngari iria ciroya mahiga kuma kware, he watho ũrĩa tũrarũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.